Karibu ndako kwa toge ni mwiroreri wa channel ino itugatho ni kukuro ukionera video shitu. Mutangathi wi gatu Njogu wa Njoroge HSC uria ni muruti wa wira gwa thirikari kwa ihinda riri. Riu ni aritie na ku confirm a status yake. Njogu wa Njoroge ari na mutumia uria niwe Mary Lincoln na uria matiganire thutha wa Mary Lincoln kunyitwo na maundu moru maria magiririe kihiko giake na Njogu wa Njoroge githie na mbere. Njogu ni akorirwo agitigana na Mary Lincoln na gucokera ona ngari iria akoretwo amugurire na gukorwo akiuma kihiko-ini kiu. Riu Njogu akoretwo akirete tu o agitindikana na muturire wake o kahora ari o wiki na kuhe ngoro yake ihinda riiganu ria gukorwo ikihona. Riu Njogu wa Njoroge ni aremetwo ni gukiririria ringi thutha wa ngoro yake gukorwo ikihona na kuihurwo ni mwaki mwingi. Riu naguo mwiri wake ugakorwo ukigia na korugari. Njogu riu ni aritie na gutangatha na niguo mundu wi handu munyoroku na ubatie agerie munyaka wake. Njogu aritie ndeto ici kuhitukira page yake ya Facebook haria ekirite mbica yake ya kwendekana muno ari na smile njega fiu na kuuga ati sijameni mlisema ni kuoga na kurudi soko. Age confirm ati riu ni agwite thoko na ari macharia-ini. Na andu ni makenete muno ni ndeto ino na gukenera Njogu wa Njoroge na njira nene muno kuona riu ni ahotete gucokereria thutha wa heartbreak na ingi magakorwo makimugwata ugeni thoko-ini na gukorwo makimu wish good luck. Andu angi nao ni makoretwo makimuria hihi acokete thoko mwena uriku, hihi ni wa gitunguru ona kana ni wa avocado, na angi makimu advice na kumwira ati thoko riu iria ingikorwo iri njega hihi ni Ngakabo. Na tukimwendithiria wega thiini wa thoko, mwiroreri gucokeria ngatho muno ni kuona video ino.